gukorwo ni ya mwananchi wa kawaida matikwenda ko makiheo maundu matikwenda magikirwo maundu na gukorwo makienda kuiguo na makoo makiheo bill iria igukorwo ni ya guteithiriria mukenya wa kawaida niguo barabara cihana guku Nairobi ni marauga ithuĩ gutire kũndũ tũrathiĩ na mũthĩ nĩ mekugĩte Nairobi gũtirĩ ũndũ gũthiĩ na mbere na nĩma mũmbi ũguo nĩguo gũtariĩ maũndũ nĩ marũgamĩte mwena wa Nairobi barabara-inĩ ciothe biacara ikarũgama biacara ikahingwo na wega nĩ atĩ anake gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ maroya arĩa mageria kũiya thimũ cia andũ arĩa mageria kũiya biacara cia andũ marakorwo makĩthirwo nao marakorwo makĩnyitwo makaneanwo kũrĩ maabitha a borithi na nĩgetha mũrũrũngano ũyũ ũkorwo ũrĩ wa thayũ. Reke kwa gucoke mwana wa studio na uguo niguo mbica ikoretwo ikihana miena yothe na nĩ gũkũ barabara-inĩ cia Nairobi kuma mwena ũyũ wa CBD Nairobi barabara-inĩ ya Mwindi Bingu rĩrĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ gũtũmenyithia na gũtuonia ũrĩa maũndũ matariĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũkorwo tũkĩhiũka nginya kaunti ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere ona kuo mwena ũcio. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Negatho uratwamukira imwe kwa imwe kuma kaunti ya Murang'a haha ni kiharo-ini kia guku ni gicigo kia mbunge gia Kiharu ndi haha na rakaru muno